Thank you so much Anastasia Karaja rwiboro wega kimwone Jesu rwiboro rero tuhigurira tafarira ya gucanjamuka muthenya wa Thursday the 19th of May 2022. Good morning. Leo kanioraire wega na warahuka wega Ngai ni agwikite wega ni ndi mwega na ngagocangai ciandite wega thaa 4 na ndagika 20 tucanjamuke nginya riria ciri handa thaa 7 ngetwo Muthoni. Ay, asante sana nigetokeja original mitabuni akamemeka ukamuige ndeciria uri umwega ni wakawega na Mwathani. Yes. Karibu sana mitabuni akameme muthikiriria. Haya haria hothe uri muthikiriria ni wo twandikite twakunyita ugeni ni kuga atiriri tareka thikiriria Bebe Top mena keja original niguo tucanjamuke wega nginya thaa 7. Kwanyu ni kwega Nito ni kwega utina problem na ni uraire wega na ire wega muno yes. Na ni ndakuona we mugima yes. Na Ngai agakumenyerera muno na tukera Ngai ni thengio ithe tiguo na turamuthikiriria asante sana ni gwitirika ukamitambo-ini. Oh yes. Yes. Na nakuo kore ari na kubangaiza mdogo kura gwitwo Ngoma Topo rucine thererekia thimu kura gwetagwo Thuguno Ipasi maundu kau mechonjo niko ndigakimenya urire o rucio tondu ucio niguo riu twarikia ri ngaharuruka Thugunoi rucio ni Friday by the way unaona muthenya Thursday riu nie nguma na kugona nguo ngurikia harurukite nigetha riri gwikinya Jumatatu kana Kiumia ri Sunday nyambate Ngoma Tupu Ngoma Tupu marateithika nie ndirakwira tiga ndirokire ni uramahe matiri I don't know uria kungihana na kumateithiriria akiri ndamerithia atiriri tukorwo twina kiama o chama o mweri ri yako buroti. Yes. Omweri mundu akaruta igana omweri igana rimwe ciacokaniririo ri cikane o mundu umwe oyo niyo etagwo ngubato one riu mundu wothe buroti okiwatho nginya mundu wendagia mitura haria nja nginya wendagia uki othe ngubato mundu nginya ruta igana mwisho wa mweri Shabra ni ciakirutirwo one mwanjiri already cirariri ciarutwo ri tunengerwo umuthi rucini kiria undu uria waria niguo cigo ona de swamba kule ciaje cigo handu fegi riu chima citwarwo rucini mwene broti ni signature momanyi ni signature kana signatory one yo riu yo nyamutie nge mundu twakara ikuri ni signature riu ranengeretwo mbeca ici ri mundu etagwo mumanyi aikare nacio ni rucini ri utuko guo kindu thaa 8:30 ri ndaigua mugambo wa murango wa mumanyi wa gamba ndamenyo cio murango wa gamba no wena mbia ni ndigukira ndaua biringi kamurango gacoka acoka thiini ndaigua ningi thaa 11 ndaigua mugambo ni ni ngoragwo na kiundu kiu gia kuiguira murango wa mumanyi ni wa gamba ningi ndaikia ritho ona ni ta ndaigua to ni hingurire gwakwa ndaigua wewe murango wacoka rucini thaa 1 ni ndaigua atiriri ukai tuwe mbeca citu tutware fegi to ni uranengera twahingura murango murango ti muhinge mumanyi ndaroneka akomete ndamya riu haha ena thina we Ngai uteithie to no korwo gikabu gitu nigithire uyu riu ni treasure onu treasure na treasure no ne kugeretie maita meri utuku ndamya gikienda kuhiuka na goko gicagi to no abu Ngoma ndamya kamwira tutwite itu ati ndari kuo ri nduhingure ndiro ndahingura ndiro mumanyi ndari hau ndauga atiriri gito ningi ni undu wa mahindi ni ndingihota kuinamira rungu ruo riri ndoya mukwanju wambia guikia rungu ngithie gutheceria mbere rungu ruo riri uguo ri kamundu ka gatheti kaima hau kamundu ka wathio we atia karaiga atia kamundu ka wathio we atia kana gatheti ndakiuga atiriri iyo ni ngwamba ukihurania nayo abathome gatheti na matengananagia na mbeca citu ini ndathi haha mbere andikithwa gatawega bunge hinda riri riu ndukorwo gwitwo nyumba ya wazee uria muingiraga bunge mugacunga mukarota mukahahuka andu aria akuru ti nyumba ya wazee ni ithio tukumitwarithia uria tukwenda riu muini wetagwo Bahati kwanjiria wira na kimeciria uria maguchangamsha bunge gutire gucunga utira te bunge gucunga uguo ukaigua mbunge ni arotire na mujadala no urathie na mbere
Mundu ni mahinguka. Makiwa riu haha. Ni aking'ang'ane na Mathare. Ni hathie hega biu. Warora na thutha. Yuka thutha. Handikitwo wega. Nie nderwo ngomenanda. Ngakwathi pa. Dawa iki mutondo-ini. Ngarika kuo. Ai orerwo. Nderwo roga wikare wĩra-inĩ. Ngaroga ngehatithia mũtĩ igũrũ. Nderwo gũthoyo. Ngamwanũra chua. Ai werwo raga ũyũ. Nderwo hurokia ũyũ. Kamuhurokia. Tegathe kuga atĩrĩrĩ. Gũtirĩ kaũndũ angĩrwo nĩ mũnene wake akarania ona karĩkũ. Resa. Yes. Wera ni urutekire oyo. Kuga atĩrĩrĩ. Mũndũ nĩ athekire mũnene wake. Neguo. Mũnene wake. Aya esa. Wagira gatagati. Iyo kana ha gatagati. Amwe arĩa matagathie matu-inĩ. Nĩ arĩa makombaga mbeca. He mũndũ. Magacoka makeriganĩria. Macoka mamenye tondũ matigathi matu-inĩ. Matu-inĩ ti haha. Kũringana na ũrĩa twathimire. Nĩ kilomita 2,000. 2,000 na 583. Bishop Harrison Ng'ang'a guthomithia arutwo aramera atia ari othe makombaga magacoka makeriganĩria ere mĩtugo ta yake matigathie matu-inĩ macoka mamenye matu-inĩ ti haha atĩ gũkũhiũka ũguo kũringana na ũrĩa makiete kĩrĩa na gĩthimi nĩ kilomita 2,000 kĩndũ 200 and something hau ũguo hau na tũngĩ matigarĩ matuke nĩ maroka rĩ mangĩgakinya rĩ tũhingire mĩrango Igũthĩra ũrĩa gũthiĩte na ũrĩa gũikarĩte. Nĩ ũrĩa ngathĩti ĩrathiĩ ĩkĩheanaga ũhoro. Tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Very good, karibu sana. Asante sana. Nĩ ngatho.